Ndama, pregnancy block ugatukania na Vital Dry, shube wa fertility block ugatukania na Vital Joto, na guo shube wa meat block ugatukania na Vital Nyama. No wende gutwara biashara yaku gikiro kiu kingi, no wende kwandandura biashara yo yaku, tathikiriria cia Toyota Hilux kuma Sifao Mobility. Riu mari na ofa ya mwanya kuria huri yothe ya biashara kana andu mangenda kugura Toyota Hilux ni undu wa matumiro mao ma o muthenya. Kumenya ciegie Toyota Hilux kuma Sifao Mobility, nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Murimi wa bebe, waru, oro domwe na bosho. Ihinda ni ikinyu, riu ugitire bosho ciaku ona irio ingi ciothe ukoragwo kihanda na dawa kuma kuria kwa Green Life. We nawe murimi wa bebe, ni turi na dawa cia kurwa na ngũnga kaimana. Kumenya ciegie dawa cia kuma kwa Green Life, nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Goroshi tuigena ini idiroragi daigoro hitiria kuina tuma goro ya kuega kena donari wagai nyoigire kugeduma na kiuga kugetata biguriria twashona igago kuchidagia weka imuyone thaa ithano muthikiriria handete wega na ndagika 37 kana thaa thita aitigarĩtie ndagika 43 muciĩ wa tuginota na Inoro FM thĩinĩ wa gĩthaa gĩathĩrĩrĩka gĩtagwo gĩthaa kĩa mcerere njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ngĩtoka Monde mwakaijio sana Honorable Serafina Kenya Juida Rugo wa Dakara twa mitambo-inĩ gĩthuako-inĩ wa Kamacharia arauga etereire Madam Victoria mwana wa kahĩ nĩwe Ngai ni wa Ngai na riũa. Mwana wa kahĩ ni wa Ngai na riũa. Ndorĩte Fanuel Wainaina Karatina University arauga kou no mbura nene nĩ ithuĩ metereire mathome gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Yes. Ya na kundu gwetagwo 22989 reke turore ndumiriri ithatu peke yake ni undu aria maigite mwena ucio matongoretio ni Lilian Bashazi mama na santa sana mithamo wa dodo ndiramuthikire ha Kagumo Kirinyaga County ngeithiria family yothe ya munyo maikara mitambo-ini wa Kari na Kamureto hamwe sana ajitagwo Michael Ndegwa aka waru kuma barabara-ini rungu rwa muti Nyamashaki primary mwena wa Nyeri. Yes. Niko tunda nikiwa Nyandarua asante sana. Yes. Ametagwo Muriithi Semaguka digital wakia Mutwira Kirinyaga. Arauga ngeithirio waru na Michael Jogu asante sana. Niguo Riu Madam Victoria ri ni twarira tauga muthe turariria uthinjiri thĩinĩ wa muthuri thĩinĩ wa mwana wa kahĩ na tuiga ngoro ri ya mwana wa kahĩ ri ibatie kuma gikeno ibatie kuma wendo in fact wendo ibatie kuma he mwana wa kahĩ ibatie gukorwo ngoro ina mugambo ni ara offer protection na ni ara provide maundu mothe no tukwanjĩrĩria na rĩrĩ mugambo hari mwana wa kahĩ mugambo na hindi ria mugambo wehera ri na it is registered in the Bible haria Eve maragia kiriko na nyamu ya thi na kanengerwo itunda akaria nake muthuri hau kirikano kiugaga ati and the man was there no ni arĩire na ndoririe kiuria mĩciĩ mĩingĩ irahĩngĩcana athuri makirĩte tondu ni matunyirwo mugambo mutumia ehinya muingĩ muno my sister thĩinĩ wake mutumia ehinya muingĩ muno na rĩu ni ũndũ wa hinya ũyũ ri ukoragwo na mutumia ri ni athiaga agikiragia muthuri kahora nake muthuri agakira hindi ria muthuri akira ri maundu mathiaga makihingicanaga makahingicana na mĩciĩ mĩingĩ iria ikoragwo ihana ũguo ri niyo mĩciĩ iria ukoraga mĩciĩ ina kirumi kĩingĩ muno ni mĩciĩ ina maundu mena thithi mũingĩ muno tondu uria wabatie gukorwo akirunga ni akirire muthuri uyu arumithagio ciana muthuri uyu ahuragwo ni ciana muthuri uyu gutire ndeto ciake nginya cia iria cia thoni muno ciana ciake gutire ndeto ona imwe citamenyaga no ni mugambo aratunywo na aratunywo mugambo bai gutunywo mugambo ri uthinjiri ni waga mundu taraheo gitio ri
gutiri hindi angithikiririo muhoere mundu taraheo gitio ri gutiri hindi angisavwo wega na njira ria yagirire mundu taraheo gitio na mundu tarathikiririo ri ona gutiri hindi ungimukora we wi mwana ugasiki ati guidance kuma kuri we ndungithikiriria mundu ucio tondu priesthood ri ni eheririo thiini wake na atumia nio mareka undu uyu undu ungi ri o mugambo-ini ri na kau ni kaundu karanjiriria anake-ini aya a university anake aya a college mwanake munini takamode na noni indi wengi twari uhoro wa fia kuria noni mundu wake hana ta ngita maithori na ndina ngacifo angiriro muthi ndina ngacifo ugakora kaundu keho ngoro ya mundurume niyo yumaga kwenda na ukona ati mwanake ni arumagaria kairetu weekend gagathie kwi mbaba gagacoka magathie na mbere mwanake akimenyaga kairetu kau ni harari mundu ungi urakehutiriirie nake agathie ona mbere na gukehutiriria agathie na mbere na gwitikiania handu hau mundu urarugama mbere ya Ngai ri nigetha thaithanie family yake ri atongorie guthathaia ri atongorie kugoca ri atongorie family yake mahoya-ini ri abatie kurugama mbere ya Ngai ena uthingu abatie kurugama mbere ya Ngai ena uthingu ni undu wa waganu ri uthinjiri uthiaga ukieheraga so waganu ni ucungireire muno uthinjiri ukehera tondu ndungirugama mbere ya Ngai utari no uthingu no utari no utheru na riu ni waganire na tuiritu twa cukuru ni waganire na arume wenzako ni waganire uthinjiri ni wehera ni wathira ndenda wone group ino mwega kirio iria ngikaingira waganu-ini koguo mundu ucio arugama mbere ya Ngai ndari na gwitikirika ndari no uthingu uguo ni kuga atia gutire igongona ona rimwe angiruta ritikirike mbere ya Ngai iyo niyo micii iria twinayo muthenya wa umuthi so aikorwo muthuri uyu ni we wihokeirwo gikeno na wendo na mugambo ehererwo ni Ngai maundu macio makamweherera maundu macio mothe ni mamweherera arigiuka kurugama mbere ya Ngai ri na ena guku mitai-ini agitengerania na tuiritu mahinda maria ekuhoithia family yake magakome ri nigetha amededicate kwi Ngai nduma-ini hindi mwene tureri uhoro wa kuhotana wi nduma-ini amededicate kwi Ngai nduma-ini tondu wira ucio ni wake ri hindi iria ena guku nja agitengerania na tuiritu tuothe ri mundu ucio ari dedicate family yake ndangihota agikinya ni muriu agikinya ni korumana agikinya ni kunegena so haria angiathie ahore family yake hau ni hamba hehera handu hau ni hehera uthinjiri uria angitongoririe ciana ciake na onereria mwana wake nginya wa kahi gutwika mundurume wa rucio ri undu ucio naguo gathie weherete ni undu wa waganu umaramari immorality na ninete arume aingi muno na mundurume aturagio ni priesthood hinya wa mundurume hinya wa muthuri aurutaga uthinjiri-ini ungithoma kirikaniro-ini gikuru athuri nio maturaga marutaga magongona maguthinja mburi na maguita thakame na mwana wa kahiri aitaga thakame na moko make tiria thiini wake niria araita na moko make na ni undu wa gukorwo no muhaka aikare eno uthinjiri uthinjiri wake ni utahagwo no gatahwo ni thi ya nduma na hindi ria watahwo ri tondu mundu uyu no muhaka aite thakame ri na mundu no muhaka akorwo eno thinjiri thiini wake ri ekaga atia ukoraga mundu ucio ni atahwo ni tukurubu fane ni athire ni ingirana na tundu twiho mundu ucio ni aratigithukania mwiri na kiongo na mwiri ri ni aratigitigithania gigaikara kando ndareciria tundu mundu ndwina andu maikarie na nyamu miaka mingi muno kuona ni maragia na nyamu no riu andu aya ona gugitambura ria muruthi utamburaga ni mekuhota andu ni mekuhota tondu ucio niguo mumbire wao ugakiura mundu ucio ni athie ni ingirana na tundu twiho tondu no muhaka aite thakame ukona urio ungi ni athie kundu kwiho aturagia kahiu muhuko nigetha haria araigua hena kindu kingithinjika ri agathinja aria angi na niyo ngurubu ina thina muingi muno niyo nene ni tukurubu twiho turathie tugaingirwo mundu ugekora ni athoma tuthomo twiho fane na ni undu mundu uyu araruta hinya wake uthinjiri-ini akautwara riu akawerekeria kundu kungi
ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ngerie kũphrase kiugo kĩu wega sustenance gũtũũrio hinya wa gũtũũra rĩ no rika twaririe ũhoro wa hinya wa gũtũũria kwĩ wa mũtumia hinya wa mũndũ nĩwe wa gũtũũria rĩ na wa kũmũiga rĩ nĩ ũthĩnjĩri ũrĩa warega gũikara na ũthĩnjĩri ta kwenda kwa Ngai rĩ ũgekora nĩyo ngurubu ĩno ĩranyita ĩgathiĩ ĩgathoma gathomo bane ĩgatwara mũtumia kamwĩra nĩ harĩ kega gaku kamwe karabatara kwehera tondũ mũndũ ũyũ no mũhaka aite thakame no mũhaka athĩnjĩre kega gaku kamwe rĩ nĩ gegũthiĩ nĩ gekwehera nĩkĩ it is a way of controlling nĩ njĩra ya gũcontrol mũtumia nĩ njĩra ya kũigua ena supremacy nĩ njĩra ya kũigua ena dominion na rĩu mũndũ hĩndĩ ĩrĩa agũtwara na kwĩra no mũhaka wĩke ũkana tũtigane no mũhaka wĩke ũkana tũtigane ũkona atumia aingĩ mũno nĩ matuĩtwo tũbũri twa igongona nĩ boy child aingĩ maratwara nginya manyina yes nginya manyina shamelessly nginya manyina tondũ mũndũ ũcio nĩ aregire kũrũgama ũthĩnjĩri-inĩ ta kwenda kwa Ngai athĩnjĩre ta kwenda kwa Ngai ngurubu ĩrĩa ĩngĩ nayo my sister rĩ nĩno ĩrarĩria ngoro ya mũtumia wake ngoro ĩgaikara atĩ ĩtũraga ĩna maithori nginya family yake tũraga ĩna maithori ũcio nake nĩ mũndũ umĩte ũthĩnjĩri-inĩ ũrĩa wagĩrĩire akaingĩra ũthĩnjĩri-inĩ ũrĩa ũtagĩrĩire atĩ family yake muonaga ĩgaita maithori mũtumia muonaga akamaka mũtumia muonaga agathituka na tondũ wa maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa kwaga ũthĩnjĩri tondũ mũthĩnjĩri rĩ nĩ arĩ ũhoreri nĩ arĩ self control nĩ arĩ wendo nĩ arĩ gĩkeno nĩ provider nĩ protector ndaratinda akĩenda kũmenyeka atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ no ũyũ arahũthĩra operation nĩgetha control no mũtumia na mwana waku na family yaku ũngĩmĩonia wendo they will be jumping to your tune ũngĩmonia gĩkeno marĩikaraga marĩ akenu ona in fact mathaa maku ma kũinũka nĩ marĩkoragwo magweta-inĩ marĩkoragia dadi umefika wapi ũngĩmũkorwo nĩ ũraprovide wega nĩ marĩkoragwo mamenyete ithaa rĩa dadi nĩ rĩkinyu na nĩ okaga na kĩndũ nginya kana ũkona nĩ karacũthia ithaa tondũ nĩ maramenya nĩ ũroka dadi aroka thaa cigana dadi aroka thaa cigana nĩ marenda mũndũ ũcio monagia wendo that person yes mũndũ ũcio ũkaga na protection mũndũ ũcio aroka hwaĩ-inĩ akaripoterwo maũndũ mothe gũthire njĩkirwo nĩ makoragwo mete he kĩndũ gĩkoragwo gĩetereirwo no ũthĩnjĩrio hĩndĩ ĩrĩa wehera rĩ nĩ wayorwo na mũtumia nĩ mwatũra nake nyũmba mũgatũra ũtũraga wenjaga ndũma kũrĩa ngurumo cia Babyloni wenjire ndũma ũkĩenja ũkĩenda gũkinyĩra nginya gĩtira kĩa ndũma ĩno no ndũrĩ wathiĩ kũracia mũthenya ona ũmwe no ndũma wenjire ũkĩenja mũgũnda ũyũ hakuhĩ kũhuka ndũrĩ wathiĩ kũracia mũthenya ona ũmwe mũtumia agathiĩ akaingĩra kamweretho agoka agakũrehera ciringi 100 agakwĩra nĩ tũthiĩ tũgathiĩ reke ngwĩre mĩciĩ kahĩngĩcana na angĩ makahingũra WhatsApp group ikahingũrwo cia gũthiĩ kũracia nĩ ũru WhatsApp group ikahingũrwo mũtumia na waku kana wake rĩndĩ gĩothe reke tambe twarĩrĩrie hau na ndikĩũĩ mũno ũhoro wa ũracia na ũgũrani no tondũ mũtumia nĩ kũgũrwo agũragwo rĩ nĩ kũracĩrio aracagĩrio agwĩta nĩkĩo kamwe ũthoni wake ndiagĩrĩire mũtumia ũngĩnjĩta angĩgĩũka ndwagĩrĩire no ũngĩnjĩta ndingĩũka ona ndwagĩrĩirwo wĩta mũtumia no ũkoraga atumia tondũ andũ aya nĩ maikarire mũno rĩ ũthĩnjĩri wa mũndũ ũyũ nĩ weherire rĩ nĩ ona nĩ atũrire mũno nĩ atũrire agacũthĩrĩria mũriũ akamenya hakuhĩ kũrua akamenya angĩkora my brother kũhoya irua ndareringa ngĩkora my brother kũhoya irua andũ aya nĩ hakarehe thĩna akebanga akagĩa na ciama cigana igĩrĩ mũthuri agathiĩ ceremonio nĩ kĩndũ gĩatwarwo kĩndũ kĩrũgamu ũguo reke kũhe ũhoro Ugo mũtumia nĩwe weraciria mũtumia wegũra mũthuri hau ceremonio gũtirĩ handũ wa participate na wĩre kĩngwĩre wa ngohe ũndũ ũngĩ ũcoka ũgathiĩ na mbere mũciĩ ũcio kĩgokora kĩrutaga wĩra kũruta nĩ ũguo gĩthemba gĩkĩ kũgũthwo gĩthemba gĩkĩ mũthĩ ũyũ tũkwageri kwĩhutĩrĩria mũtumia na nĩ ũregũranĩire na nĩ yes gĩthemba gĩkĩ akĩmũhutia ũguo
Ndoka. ona mutumia no muthuri no baru iramutura ni uri iguthite ona ni ari handu hairireire handu hairireire mateire theithi ni kuguthwo na kigokora mundu ucio akaheha akaga kene no ni hari undu ngwenda kwira atumia muthenya wa umuthi na mutumia urathikiriria agaruruke na wakari ndingwiciria ni wigua ndacenjia tona ni njikaraga gicagi-ini na maundu maria wigua angikwira ni maundu ndirorire na maitho maya makwa na ngona ni kuri atumia meho maninaga arume athuri ao migambo makimenyaga uria mareka intentionally. Yes, nigetha mundu ucio ahote kurura nigetha mundu ucio ahote kwagana na wangu ni hari kindu atumia mendete ni gwatha arume ona wangu wa makeri roho ucio ni ukoragwo thiini witu mutumia no akuonie wi muthuri na no ende kumenyaga mucara waku wothe nigetha ukainuka ukaigirira metha-ini no coke umenya waigirira metha-ini meciria na mbemwe Victoria ina kifurana fulani nguthi kugura ndirakenda wakari ndirarametwo ho ni nguthi uguo niguo meciria ma mutumia mahana nugakora mwana muthuri ma ahinyiririo akihinyiririo ino ni message kuri atumia oguo ureka koimithia muthuri waku gitio mbere ya ciana wihariria gukua kirumi oguo wina muruguo abocoke thata tondu wina muruguo urakora athuri mahihinyirwo makigia guoya ugakoraga mutumia wa guo nyingi muno na muthuri we ni wa mifuto eno na rwimbo ruinago Sicilia ngikorwo thina kwenda waya wendo muthuri ucio augaga kiria athukuma enda thigara ni Sicilia arute mbeca nyondo-ini ne akiri mucara wake okite kamuhe wi wothe enda kunyua kindu amwiraga maitu he matano nyume jemanie na athuri nguo cia Sicilia ni wardrobe muthuri ndari thuru ari igire cia gucenjia yes na mareka uguo intentionally mundu ni aramenya uria areka ndirakwira ni njikaraga gicagi no rakoraga thuri makahihinyitwo akahihinywo muthuri ucio akahihinywo nginya mwana wi mucio ucio ndangimuhe gitero ndahananaga na mucio ucio nginya nioi areragwo ni nyina na ni hari undu mwingi enda kuria muthenya wa umuthi na undu uyu ngwenda kuria atumia mundu muru turaga nake wikaga atia ni maha mundu muru if is so bad aikone muru uguo ugaga family njuru ri uturaga nayo wikaga atia ungihota atia kugia na kirathimo gia gwa tiri wakwa muthuri waku ona urugamaga nja gatagati urumanagira ku na watu kuruma na urumanagiria muthuri waku hamwe na family yao yothe watu kumuruma mwetaga kigo kiria kinene kihi arume metagwo ihiri atumia na aretwo na kigo kiu gikinene muno nigetha nyina aigue nyina wa muthuri aigue atumia mathikiririe na manjigue ni megutura gwa thuri yao no ni megutura na ruo ruingi muno ngoro gutura ni megutura no ni megutura na ruo ruingi muno na mahinda ni marakinya oranyarira muthuri umwe uciarite ihinya very true oyo na wathe uregerio guku thi uciarite oranyarira muthuri umwe uria wi waku mwana wa mutumia ungi no we uciarite ihe cigana umwe akoigagira mbu mwena uyu uria ungi akoigira mwena uria uria ungi akoigira mwena uria uria ungi akoigira mwena uria na ndukona undu wa gwikaga macamania muciĩ marakwĩra ũrĩa mekĩtwo nĩ atumia ao ndirenda wone we ndirenda wone nĩ ũrarumana na nĩ ũrenda mathainĩrwo aigua kĩruma mũriũ hĩndĩ ĩyo makagomanaga nja marĩ au marĩ ana akeragwo akaigua kiugo mwena ũyũ kĩrĩa kĩngĩ when you can do nothing you will do nothing Koheretho 11 muhari wa 9 yugaga umenyage Ngai no agagũcirithiria ũguo wothe wikaga Ngai no agagũcirithiria acio ni atumia ndirenda gukwira ũngĩthiĩ gĩcagi-inĩ wĩrorere atumia na wigue ũrĩa arume maikagirio tunua na thutiho wa atumia wa gwathana utuika in control guku ni nie njugaga guku ni gwakwa ni arenda kuonia ciana guku ni gwake ni arenda gutua guku ni gwake ni arenda gutua mundu uyu bure ukamirorera ukageria ku imagine bendu muguko kuhana ate
Wiwerorera kabisa kau ukeyuria hindi iria andu mayaingira ri andu aya hindi iria mathie keheri marika ri gukoragwo kuhana atia matingĩaranĩria na atumia matire thoni na atumia manjigwe hindi wenge yothe ngoragwo ngimarĩrĩria na atumia manjigwe mutumia athiaga agatinda rumu na kainuka kwa muthuri we akamwira ni munogu muno niwe ni arume igana gikuyu-ini gitu mararera ciana cia arume aria angi na agoka agatuo mamu wanyu kana agatuo baba wanyu na ti waku no karumago warega kurehe uteithio agitura mamu wanyu uguo niguo atumia mahana arume matunyetwo uthinjiri nginya hau matunyetwo uthinjiri nginya hau nikio morire njohi-ini nikio morire bangi-ini nikio morire ki-ini matunyetwo uthinjiri nginya hau tondu haria mucie njiraga muiretu munini kana mwanake nuna kindu kimwe kia mbere kiria kibatie wone mucie uria wathie kuhika kana kuhikania uri ihenya na maguru ni ungegathie ukore mucie kwina baba no mami niwe ugaga uthi ihenya rimwe inene muno uthi ihenya rimwe inene muno why these women are just too controlling na arikia gu control muthuri weri aingiraga kwa ihe ciake akamera akanjiriria kuma control endo igure hindi we ngikwira aremwo ni kuingi ni gukorwo urire thinacara cia rucine na muthuri weri akoragwo nja akiuga nawe mutumia uyu wa murio wakwa endete toroe no we na muthuri ungi kumunyitite tiati ndari ena wake onake githuri ni angikomeire no ni aremirwo tondu gwake ni aremirwo nikuo gwake ni ahingicithanirie urire wa gwake ni itiriirie mai riu urire kwa murio akimunina aninite uthinjiri wa muthuri we uthinjiri-ini wa murio wa nyumba ya murio ugakora twana ni tureta guka na twina ithe no ni guka papeti ni baba papeti mami niwe kuga wakarinde hinya uria ukoragwo thiini wa atumia wanjiria ku destroy mwana wa kahii umudestroyaga na niwe matihithaga ni maugaga aya ona ukigo mutumia uiga nawe ndugatuika mundu guku ni nie njugaga guku ni nie njugaga guku ni gwakwa guku ni gwakwa ati muthuri enaga froti angethi yake eragwo rent yako uria iku one leta yote na niwe muoroto ukoragwo ari ki kwagithia muthuri ucio hinya vile ndire handu hangi akoragwo ari kwagithio hinya nigetha acemanie na wakarindi na guku barabara ri ndangata ukuguria ikombe gia cai ndari kindu iyo ni unjireria muthuri agithagio hinya nayo na ti ati ni guthukuma muthuri atathukumaga kana atathukumite ti guthukuma atathukumite ena cio no akinyirirwo agakinyirwo akahihinywo uthuri ucio akaga kene aturaga na kabambe mutumia tha icio arahuthira ki aranyorokia uguo urona no guikurukia araikurukia kiambatagia nginya agitua botho kona botho manenos muthuri ndonekaga mutumia na muthuri na kabambe ndakaingire online ndagathie TikTok no tha icio mutumia ena iria cia goro ndaroreka ni kwagira ni uthinjiri the moment uthinjiri watunywo kana ugutunywo ni waganu kana ugutunywo ni irresponsibility kana ugutunywo ni ki watunywo uthinjiri uhihinyagwo ukahihinywo ugatuika kindu gitari kene muthuri urori atirire hatukirugia itha arauga ati kanitha guo ni watunyire athuri uthinjiri hindi iria mutumia erirwo mweneke uria ungi murathima uria ungi rathima ciana ciake ni muhunjia uria ungi kama ciana riu handu haitwarirwo ithe igamathe kirathimo ri citwaragwo kanitha-ini handu citwarwo na mucii ri citwaragirwo muhunjia riu tugicoka ri ucokie kiuria kiu wega utaririe kana he andu kanitha itunyite muthuri uthinjiri wake niguo niguo andu ikirie kwihanda riri thaa thita yes na rori kana muthikira tuna kindu gitagwo rembesha maisha twakwira ciringi 10,000 mwena ucio na kutugithie twauga 3 no imwe no kurika kiondo-ini na kurika undu muhuthu muno tondu urathie thimu-ini yaku ugathie kundu gwitagwo M-Pesa lipa na M-Pesa ugathie mwena wa paybill ugetio kindu gitagwo business number ugekira 525241 account name ugekira kiugo inoro amount nayo ugathaka na ciringi 100 peke yake ndiaturugia githaa gia thaa thita antu ni njui Jeff mitambo-ini ri amenye oats ni guire umagarire
So kiria tugwika CDM tuguthaka Jeff CDM tuguthaka after mohoro ma thaa thita niguo tukotwarerwo kindu gitagwo Otsa ndirageria kumeristart ni yarega tobetomukire mohoro ma thaa thita. In the meantime muthikiriria kundu gitagwo patapata ni menyete thiri ya kuigirira ni patapata.com riu tukureheire patapata.com jagirithia makiria tukureheire maundu maingi mega mararubuya mundu wothe games ane nyingi biu na riu irathie nyorokete wega gutie kuhata no kuhinya guthaka na kwihotanira riu thondeka mbeca na Aviator Jetex Aviatrix na methako ingi maingi mbeca itikata mahuti wa patapata.com patapata.com play win repeat no rikanagia uthigeke egetigatha kuri mundu takinyetie miaka 18 nejetekerie nega telefoni BCLB license number 447 mohe adeda ukama na waku director edha ni ndera toke mwena ucio nduri na guku ni guthuku kidogo kiugo kire ngwenda ku anyway no ndona kamonde sorry kiugo kiu ni ndamba ku hold ni ndo agitio gia kamonde ona Madam Victoria haha yes na ndoi no wikete ona kuma riria wokire ri waginjariria mitambo-ini by the way tutie twaria nawe na ni murihe maita meri yamenya thina waku rauma ri gutukania gikonyore na kamonde werie no neseseni ya utugi no tana inoro ocio wothe uri inoro ndutugagia tuhiu isiti muthini uria kuri no toi inoro ocio wothe uri inoro ndutugagia tuhiu inoro miaraho miaraho mega uri mucini wotugi no tana Inoro FM ni ndakunyita ogeni metha-ini itu mohoro ngumenyithie mohoro maitha riri na njira nguhi mutumia omwe na ciana ciake igiri ni makuire thutha wa kuofanirio ni mutino wa itwika itura-ini ria Muradi kuria gicigo-ini bunge kia Mathare icigirira-ini cia mucii munene wa Nairobi kuringana na kiama gia guthaitira mogwati kia Mutharaba Mutune. Mutino ucio hanikire utuku wa gukio muthi kurumirira mbura nene iria iraire kiura na aikari aria makuhiriirie rũĩ rwa Nairobi ni moritio mathie na mbere kwihoga kumana na mogwati ma mbura nene iria irathie na mbere. Tukiamba gutigana na uhoro ucio ni ati ajumbe bunge-ini ya kuria Naikuru ni mareganite na mubango wa kumatunyukithia kana gutunyukithia thirikari cia kaunti igairia mbeca cia gwaka barabara cia matura. Uregani wao urumireire mĩario ica ikuhĩ ya mugathe William Ruto uria rahinyiriria thirikari yake cokerio uramati wa kigina kiu. Ajumbe marenda magavana meyumirie na kuregana na mwerekero ucio makiuga ikinya ria Ruto ni mugaru na watho. Mwandĩki kuria mwena wa Morojo Eric Kimani wa Njuguna ni aratumenyithia uhoro uyu. Na hiyo pesa ya barabara mnayoputania mkiniwachia naweza kupanga pesa nyingi ya kutengeneza hizi barabara zote. Mĩario ino ya President William Ruto niyo yakiriirie marakara kuri ajumbe a kaunti makiuga kuri na jamaa ya kuhotomia uruti wira wa thirikari cia matura. John Mwangi ni MCA wa wodi ya Tulimoro, Joseph Gwale ari MCA wa wodi ya Moro Town. Niĩ kuringana na ni undu ucio na ndiraregana naguo na ngera President Ruto agikorwo ni mwe wale makoragwo matete devolution arekererie mbeca icio nigetha ikorwo cigioka thiini wa kaunti citu nigetha ikorwo githondeka bara. Taici uguo MC ni arahurwo muno ati barabara ni thuku hatire wira araruta no utire wira ungiruteka mbeca ciowetwo ni national government. Muikariri giti wa kiama kia MCA bururi-ini uria nowe MCA wa wodi ya Naivasha East Karanja wa Mariamu auritie magavana makorwo makiyumiria na kwaririria ndeto ino kuona makoretwo magikira magitinyukithio kigina kiu gia kaunti. Governors ni magirirwo ni go protest mathi IBEC maregane no orosio wa thirikari nene kuya barabara cia kera na kuya barabara cia KRB. Senators na onde tayare mirwo ni wira senate yagirirwo ni gukorwo ikirira governors matige kunyarirwo ni central government. MCA saya maugite President ni haro aramahandira na ikari ya matura-ini kuona riria kwagia na thina wa
wa barabara cia matura MCA nio makoragwo mari ya mbere kuhurwo ni muingi. Francis Mogai Keifae ni MCA wa wodi ya Marewa gicigo-ini bunge kia Girigiri. President ni mundu wa guthie kwi mega projects ni atigane na barabara cia kera tondu fiu ginya constitution yugite barabara ici ni cia county government. Handu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Juguna. Gatho Joeli. Minister wa Ũtungata wa Mũingĩ Joyfrey Ruku nĩ eranĩire mũbango wa kũhĩka ũheani wa marũa ma kuonania mũndũ ndarĩ na kana mũndũ arĩ na mĩtugo mĩrũngĩrĩru nĩmo moĩkaine ta good conduct, akĩaria thutha wa gũtabania icera rĩa hi na hi wabici-inĩ cia Huduma Center kũrĩa taũni-inĩ ya Thĩka. Oigĩte ikinya rĩu rĩratacũkio kũrũmĩrĩra makaya ma mũingĩ na mũno mbeũ njĩthĩ. Ruku ningĩ aroiga thirikari nĩ ĩrathugunda ũrĩa gũkinyanĩria ũheani wa passport wabici-inĩ cia Huduma Center guothe bũrũri-inĩ. There is an issue to do with the police clearance, that is good conduct. When they take the necessary details, getting good conduct from DCI is taking some time. We'll be working very closely with the DCI to ensure there is very smooth and quick release of the good conduct of the Kenyans who are applying for good conduct, because most of these requirements are time bound. Tuthie mĩgũnda-inĩ na mendekithia ma kũrĩha arĩmi mbeca cia kahũa kao na njĩra ya thimũ no marathiĩ na mbere gũtũngio ũregani nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rũu. Kũrĩa mwena wa Mũrang'a arĩmi moigĩte marenda gũthiĩ na mbere kwamũkagĩra mbeca ciao kũhetũkĩra kũrĩ thothaitĩ nĩguo makahota kũheo ngombo. Na rĩu tũranyitanĩra na mwandĩki witũ Joseph Wachira ĩmwe kwa ĩmwe akĩaranĩria na mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ cia kahũa bũrũri-inĩ nĩwe Francis Ngone. Geithĩka Wachira. Ngatho mwena ũcio wa studio gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ ũkũririkana nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkoragwo gũkĩrĩmwo kahũa na njĩra nene, na ũngĩririkana ona mĩaka ya nahau kabere nĩ gwatuĩkaga Mũrang'a ona nĩ yahotaga gũkobera thirikari nene mbeca kumana na ũrĩmi na wonjoria mũnene na makĩria wa kahũa. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ndĩna mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya thothaitĩ cia kinyo 57 gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a nĩ kwĩmenyithania na hihi urimi wa kahũa turona mwaka ũyũ nĩ wambĩtie kũgĩa na umithio ona makĩria. Hihi gũkũ Mũrang'a kwa ihinda rĩrĩ ũhana atĩa? Marĩtwa makwa nĩ Francis Ngone, ngoragwo ndĩ chairman wa Mũrang'a Farmers Cooperative Union. Tukoragwo twĩna kĩama kĩa ngwatanĩro ya unions thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, National Coffee Cooperative Union, kũrĩa ngoragwo ndĩrĩ mwene gĩtĩ. Kahũa nĩ kararĩ kanini, tugacoka tukaona thoko nĩ hingũkĩte wega mũno. China nĩ rathiĩ ongereire ũnyui wa kahũa to a tune of about 4 million bags a year. To consider atĩ nacio dalili iria turoraga kũrĩa Brazil na Colombia macoketie ũrĩmi wa othe nĩ ũndũ wa several factors. Tutingĩthũra kũrĩhwo mbeca icio direct, no kiundu kiria gĩgũkuo nĩ ũhoro ũcio wa kũrĩha mbeca direct gĩtingĩhotekana na gĩkũnina kahũa. Mũrang'a nĩ mũtũrarĩkuo nĩ kũraregirwo, arĩmi maraigire society mena imani. Maũndũ merĩ ma mũico ma bata ũrĩmi-inĩ wa kahũa chairman, ũhoro wĩgiĩ mathirĩ na ũhoro wĩgiĩ fertilizer. NCPB watoke kwa maneno ya fertilizer, hawawezi. Ninengerwo KPCU manyitane na union na already megathe yo nitwikirite. Niĩ nĩ ndĩraiguire mwenyewe president akiuga ena 6.5 cihandũ igũrĩha mathirĩ. Nĩ tũtige kwĩrwo nĩ scrutiny kana nĩ audit irekwo nĩ ciambe iheanwo cio, okorwo nĩ kũrĩ megũtigara rĩ matarĩ marĩhe rĩ ona ici tigĩtũrĩte itarĩ ndehe. Nĩ ngatho mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro cia ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ oĩkaine ta Francis Ngone. Ngũcokerie mwaro kwa ihinda rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a. Niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira. Na rĩu ũhoro-inĩ wa ica ikuhĩ kuma kũrĩa Vatican nĩ atĩ Baba Mũtheru Francis akahurũkio mũthenya wa Jumamothi ya kiumia gĩkĩ kanitha-inĩ wa St Mary's Major Basilica mũciĩ-inĩ wa Vatican. Nĩ igongona rĩrĩa rĩgatongorio nĩ Cardinal Giovanni Battista na rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ
rwa Jumamothi rucini ruru mwiri wa Pope Francis ni uthameirio kanitha-ini wa St Peter's Basilica kuria ukuigwo ginyagia Jumamothi rucini na kuhe athikabu hamwe na etekia kanitha wa Gathoreki mweke wa kumuhe iteo ciao cia muthia. Francis arahurukire ari no kurwa miaka 88 thutha wa gutorio ni kiria ugiikaro gia Vatican kiugire ni murimu wa gukua ciega kana stroke uria uracungireire gomerwo ni murimu wa ngoro na maya marahanika oro riri etekia marathie na mbere gucakaya gikuo kia mutongoria ucio wa kanitha wa Gathoreki na kuringana na mitaratara ya kanitha ucio thutha wa ihinda ria ciumia igiri makadino kuma thi yothe nirio makagomana gukorwo magithura Pope mweru na gukorwo ariwe wa 267. Del nostro Papa Francesco, rendiamo grazie a Dio. Ni igongona riria ritongoretio ni Cardinal Kamalengo Kevin Farrell ria kuoya mwiri wa Pope na kuwikira ithanduku-ini ugitwa kuma kuria arahurukiire nyumba-ini ria ikaraga ya chapel ya Casa Santa Marta kuria Vatican. Ni ukwamukira mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira guitherana wega ikirikia kwihanda thaa 7 njitagwo Muhia wa Maina. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Oma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ. Jumaine ya tarĩki 25 mweri ũyũ wa kana tũgakorwo harĩa NG-CDF Hall mwena wa Gĩthũrai kurigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post. Uka unyitanira na ndekitwa mohoro tukimurika maundu megie garama ya muturire ugitiri no uthii wa na mbere gicigo-ini kia Roysambu guku Nairobi. Tugakorwo na atongoria ahuria biacara muingi hamwe na ataramu na ni kwambiria thinacara cia hwaini tuthie na mbere o nginya thaa 3 cia utuku. Ni tucemanie NG-CDF Hall Githurai 44. No horo mwega ni ati tugekera tabarĩra wendete ya kuihuria na shua guku Githurai 44. Inoro FM nima ni shesheni hakuhi nawe. Inoro shesheni hakuhi nawe. Equity Cash Deposit Machine. Deposit makiria ma ciringi milioni 2 o muthenya, ihinda o riothe na mathaa o mothe, na mbeca ciaku cione hau akaunti-ini yaku ya Equity. Equity mena makiria ma machine 100 cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-ini iria jagore cia Equity guothe bũrũri-inĩ. Equity, you are listening caring partner. Inoro Uyu ni mucie wa tuginota na Inoro FM. Akireguo. Erio diwito eko. Mwana wa Naikuru. Naikuru county kohana atia mwena ucio. Ugo ti na no bura mwena Jaika. Jaika. Eni. Weka atia ko Erio di. Ugo no kurima mundu wa maitu. Asante sana riu Erio diwito ri. Huria kwarembesha maisha ni ukui. Ndora ko. Na umothe ni muthenya waku wa munyaka tondu wena ciringi 10,000. Akireguo mundu wa maitu. Congratulations to you. Jakiona bora rĩu tombora nĩ handũ ndĩratigĩtie gacigo. Nĩ kuga nĩ wona mborera. Akireguo. Ũthiĩ ũgũre rĩu ũrĩkie kũhanda weterere magetha ta itonga iria ingĩ. Jakiuga nĩ ngatho mũno. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha. Nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241.
mũrĩmi wa mbembe, waru, oro ũndũ ũmwe na mboco, ihinda nĩ ikinyu rĩu ũgitĩre mboco ciaku ona irio ingĩ ciothe ũkoragwo ũkĩhanda na ndawa kuma kũrĩa kwa Green Life. We nawe mũrĩmi wa mbembe, nĩ tũrĩ na ndawa cia kũrũa na ngũnga kaimana. Kũmenya ciĩgiĩ ndawa cia kuma kwa Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Matuko maya tũrĩ maũndũ nĩ maritũ, nĩ ũrabatara kũhoreria ruo na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra nĩ ciringi 15 tu na Panadol Advance nĩ ciringi 10 tu. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra, ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na ma kũguoyohia, no rĩu ndũkamake rĩngĩ, amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV, agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Happy Easter kuma ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Tukigomana hamwe na family citũ gũkũngũĩra mambura ma Easter, kũririkana wĩheani mũnene ũrĩa watũheire mwĩhoko ona gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa wendo na ciĩranĩro cia kĩambĩrĩria kĩerũ. Inoro FM na family yothe ya Royal Media Services tũramwendithĩria mambura mega ma Easter maihũirwo nĩ wendo, ũrũmwe na wega wa Ngai. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kũhũra thutha
ihinda rĩake rĩothe onogo mũkĩbara na ciana korwo nĩ ũraigua ndũrenda gwathwo tũtigwo ikararwo mbere nyũmba aya kĩrĩrĩ tũcoke kwanyu ndikwenda tũkũtũkũ icio ciaku aginya tũkũtũkũ ndikwenda tũkũtũkũ ciaku mũracinĩte na maĩ ũkĩara ito na macuketoro ũkĩara tinio ciĩga cia hitho gwĩciria yũrĩa tũgũikarania mũthuri wakwa tathikĩrĩria mahĩtia matumia ni makwa namenye ndĩna bata na mũciĩ ndigekonde tũteiguithanĩirie Arina muthikireria na ndeka 20 mucio tuginotana Inooro FM gĩtagwo gĩthaa gĩathĩrĩrĩka nĩno nĩ Fresh Tuesday nĩ Tuesday tarĩki 22 mweri-inĩ wa kana mwaka-inĩ wa 2024 na twĩ-thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico ikereka rĩa afternoon na nĩkĩo tũkũgeithia na ngeithi cia mĩaraho. Good afternoon to you we mwega mĩaraho ĩno kwanyu kũhana atĩa gwĩ thayũ no ũramatha hau ũramathĩra twakũhora Ngai na ya favor yake tidanie nawe hau ũramathĩra reke gwaku kũnunge gĩtũngũrũ. Thank you nĩ kwenda gũcagũra na gũtua Inooro FM ceceni yaku kũna njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ngetwo Kamonde. Mbere ya tũcokereirie kwĩ Madam Victoria reke tũgũthũkie kũndũ gwĩtagwo Rembesha Maisha gũkũ mũthikĩrĩria kwĩna mbeca ciaku gũkũ tũgĩthiĩ twathiĩ kũmatha nĩ gĩthaa kĩa ranji ciringi 10,000 ciĩ thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ na no ikorwo ciĩ ciaku. Ithuĩ tũrenda ũgĩthoma ũkĩigua kĩrĩa Madam Victoria ratwĩra korwo ũgĩcaria mbeca kũndũ gwĩtagwo Rembesha Maisha. Wathiĩ kũu kwa ũkĩingĩra kũu kwa Rembesha Maisha kĩrĩa ũrabatara no gũthiĩ wa thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wathiĩ gwa paybill with your business number wĩkĩre 525241 account nĩ mwĩkĩre kiugo Inooro guthako thake na ciringi 100 peke yake. Oguo tukorwo we mbeca-inĩ twakwĩra ciringi 10,000 handũ wĩ na roni koneka denti ũrekĩrwo nĩ Eastern Vithia ciana ũracaria maracoka cukuru next week. Ũngĩbanga thaa ici mũthikĩrĩria nĩ twĩ maũndũ maku no makorwo me mega. Thiĩ thimũ-inĩ yaku ro rĩngĩ ũthiĩ kwa M-Pesa lipa na M-Pesa ũthiĩ mwena wa paybill ĩtio kĩndũ gĩtagwo business number kĩra 525241 account kĩra kiugo Inooro na amount thake na ciringi 100 peke yake. Tũgĩka ũguo nĩ tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Citizen Duka gũkũ twathiĩ gwĩka shopping itũ gũkũ twathiĩ kũhonokia mathaa tondũ hĩndĩ ciothe ũreka shopping yaku kũhĩtũkĩra Citizen Duka kĩndũ kĩa mbere ũmba kũhonokia nĩ mathaa. Raini ya mũndũ abangaga atĩ nĩguo ũrĩhe shopping yaku wamĩgũra kũhĩtũkĩra Citizen Duka mathaa macio kahonokia. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ kĩndũ gĩothe ũragũra kũhĩtũkĩra Citizen Duka ũragũra kena discount mũtu wa chapo handũ wa ciringi 290 nĩ ciringi 270 kilo 2 cia mũcere basmati handũ wa ciringi 767 nĩ ciringi 589. Ritemu ya maguta handũ ha ciringi 350 nĩ ciringi 299. Thiĩ thimũ-inĩ yaku hũra na beno *487 *5#. Coko cagũre Easter package 1 kĩrĩa wacagũra mwena ũcio rĩhĩra hau ũcoke ũthiĩ wa shopping yaku harĩ Quick Mart supermarket ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Citizen Duka, the home of discounts. Woni waku oro wothe kĩũria gĩaku gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo no ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo SMS 22989 wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Facebook live mwena ũcio TikTok ona kuna kuona njĩra njega twĩtagwo Inooro FM kũu guothe ũngĩguthũka mwena ũcio no ũkorwo mũrata witũ na tũcokie ngatho. Na hena timu ĩkinyĩte kũndũ gwĩtagwo Facebook timu nene mũno angĩkorwo ũrĩ ũmwe wao na tũmũkĩra thĩinĩ wa live tauga hi tũgũkuona tũgũtambũrĩra watugaga rĩrĩa ũrahũthĩra bundles ciaku data yaku mbeca ciaku ũgatuĩka nĩ watwenda na watũtua mũciĩ waku twendaga gũtambũra kũndũ gwĩtagwo soko mjinga mwĩtagwo Mathai arauga mũtwarithĩtie wega mũno. Yes. Gideon Wanyuki mwene Rwaka arauga kũndũ gwĩtagwo Rwaka me gĩthomo-inĩ. Yes. Hena mũndũ ndona online akiuga woi Ngai wa rume ndaingĩra live-inĩ itũ ya
Ndona reto something to do with Keremi. Igira mwena wa riri wa UK. Yes. Arauga wo Ngai witũ teithia bũrũri witũ wa Kenya. Yes. Mũndũ Simon Wanyoike Wanango. Arauga Honorable Wanyoike Wanango ako tunde tena sana. Mathai wa Soko Mjinga na Kariuki Mwangi hata yako ndani tena sana. Amwitagwo Chaza Ireri wa Shamata, Naomi Wagwa asante sana. Acionia mwera mekodo gwitagwo live ya Inoro FM kore mwana wa Facebook. Kore mwena ucio kionia kana ũgĩtwarĩria nĩ tũgũkuona. Madam Victoria. Yes. Kwĩna andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ na nĩ marauga ũhoro ũcio ũraria nĩ wama na nĩ kĩeha kĩnene angĩkorwo mũndũrũme nĩ akinyĩte hau ũthĩnjĩri ũrĩa wekĩrĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wake ũkamuma na ũkamũthira na ũkamweherera tũkarigwo atĩrĩrĩ rũciũ rwitũ rũhana atĩa. Twambe tucokie kiuria kiria Mr. Kamonde ekũrĩtie atĩ kana kanitha rĩ nĩ gũtunya ũtunyĩte mwana wa kahĩ ũthĩnjĩri atĩ gũgatuĩka kĩrathimo kĩrĩa kĩrabatara kuma he baba kĩrabatara kuma kanitha-inĩ. Njuge no mũhaka kanitha ũrũgame wega no tigithũkanie maũndũ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ Mathani-inĩ 10 atĩ tĩĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha ũtũre matukũ maingĩ gũkũ thĩ. Tĩĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha ũtũre matukũ maingĩ gũkũ thĩ. Nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩrĩa kĩbatiĩ kuma mũciĩ na nĩ kũrĩ gĩa kanitha na reke ngwĩre kĩa mũciĩ ona ũngĩtũra kanitha ũhoyagĩrwo wĩitagĩrĩria maguta gĩtingiuma kuo ndũngĩtiga waruma mamu wanyu ũthi kanitha ũkagĩa na kĩrathimo. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũtangĩhoteteka. Ndũngiuma baba wanyu gĩtĩo ũcoke ũthiĩ kanitha-inĩ gũtuĩke atĩ nĩ ũkuona kĩrathimo. Ndũngĩtiga mũciĩ waku gwĩkũhũte gũtarĩ irio ũthiĩ ũkarute mbeca kanitha-inĩ nĩgetha wĩonanie gũtuĩke atĩ nĩ ũkũrathimwo. Nĩ warutaga mũno nĩgetha ũmakie andũ. Mandũ nĩ marabatara gũtigithũkania. Kristo akiuga atĩrĩrĩ mwanjĩrĩrie Jerusalemu mũgĩcoka gũthiĩ Judea na Samaria. Nĩ kuuga atĩa start from where you are. Anjĩrĩria kwanyu mũciĩ anjĩrĩria gwaku. No rĩrĩ athuri aya mũtumia agĩthiĩ kanitha-inĩ kũgĩra kĩrathimo kuo rĩ mũthuri ũyũ akoragwo kũ tareke twambe tũrore hau nĩguo kanitha gũtibati gũthiĩ ũguo no mũthuri ũyũ werĩ akoragwo kũ he handũ akoragwo aregerete nĩ araga he handũ araga nĩkĩo kĩratũma wone nginya mĩciĩ nĩ ũrathiĩ ũgakora mũtungatĩri acera rĩ aheagwo nyama ya ngũkũ kĩero mũthuri akaheo kaigangio kana kĩgũrũ kĩrĩa na kĩgũrũ kĩrĩa kĩrangaga thĩ kĩrĩa gĩakũranga thĩ kĩa mũthuri kĩu nĩ kĩaraheo kana ngingo no mũtungatĩri rĩ nĩ aheo nyama harĩa ĩnoreire na nyama ya gũtĩĩka no ũyũ arehe ũthĩnjĩri wa kuma na nja no mũthĩnjĩri wa gũkũ mũciĩ rĩ ndanaigwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ahote gũthĩnjĩra. Tareke twambe tũranie akoragwo ha gũgĩgathiĩ wothe rĩ kũrathiĩ nĩkĩ wĩinũkire thaa 8 cia ũtukũ nĩ njuma hwaĩ-inĩ Sunday rũcinĩ ndũreigua ũgũgĩtigwo hau toro andũ mathiĩ makagoce ng'ondu ciake irũgarũge tugute nderesa utigitwo muciĩ ni hangover watigitwo ona nduramenya uria kurathiĩ ndũĩ uria kurathiĩ tondu ni weherire mundu wina ũthĩnjĩri ona ngĩrora mũtungatĩri rĩ nĩ akoragwo hena presence yake presence yake nĩ firagwo it is felt presence ya mũthĩnjĩri nĩ firagwo tondu mũndũ ũyũ eho ndagĩka yothe mũndũ ũyũ abatarania nĩ arakinyĩrĩka mũndũ ũyũ rĩ nĩ mumeranĩtie ngoro nake nĩ ũkũhota kũmũrutĩra nginya harĩa thĩinĩ biũ rĩ nĩ ũkũhota kũmũrutĩra ho nĩ athuri aigana marũgamĩte ũguo atĩ mũndũ ũcio nĩ available. Ndirarĩ mũciari wa high school last year and let me tell you twathire mũcemanio wa form 1 mũcemanio wa form 1 na nĩ boys school gwĩciria madam mwana wakwa nĩ arakiumire na nditwo akagĩrwo cukuru wa Naikuru magekĩrwo ngari ya Naikuru a Nairobi magekĩrwo ya Nairobi wa Kiambu agekĩrwo ngari ya Kiambu ũguo nĩ kuga atĩa na nĩ atumia ti athuri marenda mwana ũyũ arorwo piũ nĩ mũciari ngĩkira ngĩyũria atĩ ĩnagithie ũti mũndũrũme ndarabatara kũhũthĩra meciria make ona ngari ta cigũthira aingĩrĩre ndirisha mwaki ũngiuma rĩ angĩũrĩra kũ donetio no hena mutumia umutuire rukenge amuigire nyondo-inĩ mĩcemanio yothe tũrathiaga cukuru na nĩ kwenda gũcokeria arimũ high school ngatho Wangũrũ harĩ wĩra ndonire cukuru ũcio the male arimũ athurire nĩ mageretie mũno gũtuĩka fathers to these boys tondu hena ka gap kau ka mababa